Kibarua kinene kiria Onjoria mwena wa Kihunguro Ruiru kaunti ya Kiambu marokeire umuthi gitiuma gya gwetha boco toria mamenyerete indi kiuma gya gwetherera imwe cia indo ciao na gucicokaniriria thutha wa gukora nduka ciao iri momore. Kurerikana umomori uyu umanite na ngucanio cia mugunda haria nduka ici irakitwo na kuria ikundi igiri ciraugucaniria guku makiuga ona gutuika ni mahetwo notithia thikũ 7 mathenge mugunda-ini ucio ihinda riu ritinetererwo rithire. Tondu aratwira tutikamomore uyu nake agatwira tumomore koguo nona ni ngucanio ya andu eri riu tutoe atiri no kira tutanona ni koti order ni twari na uiguano ona tugetio nginya deposit ni turarihaga tubeca tunini no uria turarihaga ri aratwiraga tutikamomore tondu ni hake uyu nake agoka agatwira na aratwirire mweri uyu wena ona tweheire thikũ 5 ona marua me haha nikio igua ngiuga riu ithua tumakite ni kuria atiriri kai mutheni atari mwene tugitua kwehera haha mwene angirokire atwira tuhere ni tungireherire peacefully no ruti mwene rokire gutweheria turokire kweherio ni andu angi strangers tutamoi maihoirwo ni matukunya Onjoria ya ni mamenereirie uria umomori uyu ratabanirio makiuga kororari na baragania matingira momoreirwo mathaini ma kafyu amu urambiriirie mathaini ma thaa 6 cia utuku nginyagia thaa 11 cia kiroko. Ri ikiri yake okorwo andu 300 no moke mamomore indo cia andu na maramomora utuku mangira tukorire muthenya matwireherie indo cianyu na ni tungirateithekire no riu thirikari irahura muthini na ni wega tutirarega na tutingirega tondu gutiri gutura thino na indo itituraga ona mundu ndaturaga na andu marokire kumomora ihinda iria kwina covid na matiatuheire notice iria yagiriire tondu kia victim mundu wagirwo kumwe victim either with court order tondu hari buroti ni gwitagwo advance possession mundu gwikara buroti ni makiria ma miaka 12 ndwagirwo guka kumuigata overnight ni procedure iria ifuatagwo cia guka kuigata mundu no matigana kufuata icio. Riu ni maratara hathara kuona gutire kindu marahotire kuhonokia na aria marageragia guthio kuhonokia indo ciao ni marang'ethanirwo nao. Thaici mwira wakwa ni mwonju tondu mahurite gukuvuga ni kuibu na makarora na ukuthutha magacoka maratwira nginya tia gas. Moigete riu makureirwo maitho ni ukia kuona matire na gwa kurora o riri uritu wa kimuturire ugumeire aingi kumana na king'uki ya COVID-19 riu makiuria thirikari kuingirira na kunina ndugamano ino. Thio turi arimi anini twendagia thukuma nyanya angene itunguru ona ari angi marendia tumandathi ari angi mera tumaundu o tonini nigetha matwarire ciana mutu no riu thaa ici gutire no rakiona uria hahanda. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.